Tighten your safety belt as we welcome one and only Wapi Kalele. Conference matugaga Wapi Kalele. Kĩmũingĩrie tũgakorwo gwa gĩthama gũtarĩ complaint. Wapi Kalele. Wapi nduru. Nĩmwendete gũcanjamũka? Nĩmwendete Baby T? Mũno tũrenda cai. Stacy. Na rĩu ndĩrenda kũmũrehera mũgeni mwerũ, kĩgonyi kĩerũ thĩinĩ wa timu Canjamũka. Wapi Kalele ya Wapi Kalele. Gũkũ nĩkũ? Ngai mwathani, mwathani, kwani ko itingine Jesu mwega. Twarwarire. Nĩkĩ gũkũ kamwathũkire andũ aya? Ngai mwathani agocwo, andũ a Ngai. Amen. Good morning. Good morning. Ĩkaonokire. Mũthikĩrĩria, niĩ nĩ ndamaka mũno nĩ gũkinya kũndũ gũkũ, tondũ niĩ ndirĩ ndona andũ taya, niĩ ndirĩ ndona andũ taya.